Agocwo, mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩramenya wĩ mũrathime mũno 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 mũno. Ngai nĩ akwendete na nĩ aragwĩciria wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai mwena wa 45, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ ngũgayana kiugo nawe nĩgetha kĩrathime mũtũrĩre waku na nĩgetha Mwathani aranĩrie na ngoro yaku. Thĩinĩ wa Joshua 6 kuma mũhari wa 1, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jeriko nĩ rĩahingĩtwo kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe woimaga nja, na gũtirĩ watonyaga kũu thĩinĩ. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ta rora, itũũra rĩrĩ nĩ itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku, hamwe na mũthamaki warĩo, o na njamba irĩ hinya ciarĩo. Nĩ ngwenda kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa ngoro yaku, ũhoro wa maitho kũhingũka nĩgetha mone wega, tondũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩrabatarania nĩ maitho ma kĩroho, nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie kuona maũndũ marĩa Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Na Paul hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ hoyaga maitho manyu mahingũke mahote kuona kĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Na nĩ ngũgatha Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria ũhoro wa maitho kũhingũka. Nĩ ndĩramenya kwĩna mũndũ ũmwe ũmũthĩ arerirĩria, na arĩ korwo maitho makwa ma kĩroho, maitho makwa ma na thĩinĩ mambĩrĩria kuona ũrĩa Ngai arenda nyone. Na nĩ ngũgatha Mwathani tondũ rĩrĩ, maitho maku ma na igũrũ hihi nĩ manakũhenia, ona manakwĩra mũtũrĩre ũyũ nĩ wakinya mũthia, nĩ ũndũ wa kwĩrora na maitho ma kĩmwĩrĩ, makona kinya mũico waku, kinya makona gũthĩnĩka gwaku kũrĩa ũrathĩnĩka gũtirĩ hĩndĩ gũgathira. No rĩrĩ, maitho maku ma na thĩinĩ mangĩhingũka, no mahote kuona kĩrĩgĩrĩro na mambĩrĩrie kuona ũrĩa Ngai arenda gwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũndũ wĩtagwo Baritimayo etirwo nĩ Jesu rĩrĩa etanaga, tondũ aumire Mwathani thutha akĩmwĩraga, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha, njiguĩra tha, njiguĩra tha. Andũ makamwĩra akire, no mũndũ agĩthiĩ na mbere kuga, njiguĩra tha, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Na hĩndĩ aumire Jesu thutha, rĩrĩa Mwathani amwĩrire oke, amũririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Mũndũ ũrĩa arĩ na thĩna mũingĩ mũno Baritimayo, nĩ arĩ na thĩna wa mbeca, arĩ na thĩna wa nyũmba, arĩ na mathĩna maingĩ arĩ namo, no ndaigana kwaria mathĩna maya mbere ya Mwathani. Amwĩrire atĩrĩ, niĩ thĩna wakwa niĩ nĩ kuona, nĩ ngwenda gũcoka kuona, nĩ ngwenda maitho makwa mahingũke nyambĩrĩrie kuona. Githĩ nduona mũndũ ũyũ ena ũgĩ mũingĩ mũno? Mũndũ ũyũ ndanahoya mbeca, ndanahoya mĩgũnda, ndanahoya kĩndũ kĩngĩ o gĩothe, ahoya maitho ma kuona. Na nĩmo ndĩrenda mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wambie kwĩra Mwathani atĩrĩ, niĩ na niĩ Mwathani nĩ ngwenda kwambĩrĩria kuona, tondũ mũndũ ũrona nĩ agĩaga na cioneki mũtũrĩre-inĩ wake. Na Bible yugaga atĩ mũbũrũri ũtarĩ kĩoneki, bũrũri ũcio nĩ kũgũa ũgũaga. Koguo nĩ ngwenda mũndũ ma ngoro-inĩ yaku wĩre Mwathani, hingũra maitho nĩgetha nyambĩrĩrie kuona, nyambie kuona mũtũrĩre wakwa ũgĩtherema, nyambĩrĩrie kuona mũtũrĩre wakwa ũgĩikara wega, nyambĩrĩrie kuona Ngai akĩnduta harĩa ndũraga andware handũ hangĩ, nyambĩrĩrie kuona kũhona gwakwa gũkinyĩte harĩ niĩ. Tondũ maitho maku mahingũka nĩguo kwambĩrĩria kuona. Maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩ harĩa twathoma atĩ na hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makinyire Jeriko, magĩkora itũũra rĩa Jeriko rĩrĩ hinge, gũtirĩ mũndũ waingĩraga ona gũtirĩ mũndũ woimaga. Koguo gũtirĩ na ũhoro wa kũingĩra itũũra rĩu, na matingĩarĩhotire tondũ nĩ rĩahinganĩte itũũra rĩrĩa, matingĩarĩhotire. Na Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra, rĩu tarora maitho maku ta nĩ mone atĩ itũũra rĩa Jeriko nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku Joshua, ona njamba ciarĩo nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku. Ngai arera Joshua atĩrĩrĩ, ta hingũra maitho, ta hingũra maitho tu Joshua wone nĩ neanĩte Jeriko moko-inĩ maku. Yes, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Jeriko rĩ ndũrĩ ũramĩhũra, no ambĩrĩria kũmĩona ũmĩhũrĩte. Njamba ici cia Jeriko ndũrĩ ũracinyita, no ambĩrĩria kuona Joshua ũnyitĩte njamba cia Jeriko. Ndũrĩ ũrarĩgũithia, no ambĩrĩria kuona rĩu ũrĩgũithĩtie. Mwathani arogocwo. Mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ, Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maitho maku narĩ korwo no mahingũke, maitho maku mambĩrĩrie kuona kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo kĩ mbere yaku, irĩma iria ci mbere yaku we nĩ ũraciona. We citare irĩma iria ciothe wĩ nacio. Tara kĩrĩma kĩa mĩrimũ tokorwo wĩna mũrimũ, tara kĩrĩma kĩa mathirĩ tokorwo wĩna mathirĩ, tara kĩrĩma kĩngĩ, irĩma iria ciothe wĩ nacio ta citare ciothe, uge atĩrĩrĩ, irĩma iria ciothe ci mbere yakwa rĩ, Jeriko ĩno ĩ mbere yakwa rĩ, nĩ ndĩretĩkia Mwathani na nĩ ndĩramĩona Mwathani amĩneanĩte moko-inĩ makwa, in the name of Jesus. Nĩ ndetĩkia Jeriko nĩ ndĩmĩtoretie, tondũ maitho makwa nĩ mambĩrĩria kuona ũhotani, maitho makwa nĩ mahingũka. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu akĩrwo nĩ Ngai, Ibrahimu, uma nja ya hema yaku na ũcũthĩrie kũrĩa matu-inĩ, ũrore njata cia kũrĩa igũrũ, ũrĩa ũrona njata ihana-rĩ, ũguo nĩguo ciana ciaku cikaigana, tondũ nĩ ngagũtua ithe wa ndũrĩrĩ. Na mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda wambĩrĩrie gwĩtĩkia Mwathani, ume thĩinĩ wa kahema kau ũtũraga, kahema ga kwĩmena, kahema ga kwĩnyarara, kau ũtũraga thĩinĩ wako, maitho maku mahingũke, mambĩrĩrie kuona ũhotani wa Ngai. Tondũ Bible ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai e mwena witũ, no ũngĩtũtuma ũthũ? Angĩkorwo Ngai e mwena waku rĩ, githĩ we ndũkĩrĩ mũhotani? Githĩ we ndũkĩrĩ makĩria ya ahotani? Angĩkorwo Ngai e mwena waku, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrahoya maitho maku ma kĩroho, maitho ma na kũu thĩinĩ mahingũke, mambĩrĩrie kuona ũhotani wa Mwathani. Angĩkorwo nĩ kũrwara wĩ mũrwaru, tiga kuona gĩkuũ, aca. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, gũkua ndigũkua, no nĩ ngũtũra muoyo ng'anaga mawĩko ma Jehova. Ambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũtũra muoyo, niĩ ndigũkua. Maitho maku nĩ mambĩrĩrie kuona ũcokete wĩra-inĩ waku hĩndĩ ĩngĩ, ũcokete mũtũrĩre waku wa kawaida, ũcokete biacara-inĩ yaku. Ambĩrĩria kuona maũndũ manene marĩa Ngai areka. Angĩkorwo nĩ wĩra ũrahoya, ambĩrĩria kuona wĩra ũcio. Angĩkorwo nĩ mwana ũrahoya, mũtumia ũyũ, ambĩrĩria kuona mwana waku rĩu, ambĩrĩria kuona bamĩrĩ yaku ĩ njega. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo wĩna mbara nene bamĩrĩ-inĩ, hihi nĩ in-laws maragũkĩrĩra, hihi nĩ mũthuri waku ũragũkĩrĩra, hihi nĩ ciana ciaku irehete mbara, ambĩrĩria kuona ũhotanĩte, ambĩrĩria kuona wĩna mũciĩ wĩna thayũ, ambĩrĩria kuona wĩna gĩkeno. Maitho maku nĩ mahingũke, mambĩrĩrie kuona. Ngai arera Joshua, maitho maku nĩ mone atĩ Jeriko nĩ ndĩmĩneanĩte moko-inĩ maku. Kĩrĩa ũrabatara mwĩroreri nĩ kĩ? Nĩ kũhingũra maitho maku, mambĩrĩrie kuona kĩrĩgĩrĩro, mambĩrĩrie kuona ũhotani. Tiga kuona wĩ mũtorie, ambĩrĩrie kuona ũhotanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maitho maku nĩ mahingũke mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ arenda gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, in the name of Jesus. Nĩ ngwenda tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũruta wĩra mũnene mũno igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩroreri. Nĩ ndamũhoera maitho make mahingũke, o ta ũrĩa wetĩkĩrire kũhingũra maitho ma Baritimayo. Nĩ ndahoya maitho ma mwĩroreri mahingũke, mambĩrĩrie kuona ũhotani, mambĩrĩrie kuona ũnene wa Ngai. Ndagũcokeria ngatho, Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakahoya kĩrathimo kũrĩ ũrĩa wothe waigua na etĩkie kiugo gĩkĩ, in Jesus name, amen. Mwĩroreri, Ngai akũrathime. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai. Ngai akũrathime, maitho maku nĩ mahingũke, mambĩrĩrie kuona kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Amen.